Ni makirima arimi aria magwikinyetie hindi ya monanio ma urimi mugunda-ini wa Mbogo Nyeri magithii na mbere na guthoma mathomo matiganite kuma kuri ataramu a urimi. Ataramu a urimi magikiaritana kuri thirikari kugathika mawatho marumu kuri kambuni iria ithondekaga mbegu cia kuhanda niguo gutigirira murimi ni aguneka na urimi wake. No nyende still tuthii na mbere gwikira kio tondu naguo technology girikwo kwa wingi KEPHIS matigakome mathii na mbere na ku improve their technology nigetha gukorwo atiriri stick yao ndiri hindi rikinya ifikwo kana hi kugia na undu wa muthemba muno ngituma kugia na stick ingi ihanaine na cokagia ngano itaramenya kore ihana na kumbe ne cia mikora kundu ucio hi KEPHIS matigakome mathii na mbere na kurangira oguo marangirite na mathii na mbere na ku improve on their technology. Oho akiongerera kuria thirikari kweheria magoti kuri mbegu cia kuhanda niguo gutigirira arimi ni mahota kuhanda irio ikuhota kuhunia bururi. Ongerera korwo ni mbegu tari vegetable seeds ni ciekerirwo igoti na rikoretwo ku for some time and tukoretwo tukihoya muno uria thirikari ingigeria kuona uria ngieheria igoti riu na still ginyo na dawa-ini nigetha arimi mahote ku access mbegu iria njega. Ataramu magitara arimi uhoro wigie kuhaririria migunda yao mbere ya kuhanda. So ni turageria kuruta arimi uria mabati gukorwo ona makiruta magetha mao thiini wa tiri ni matigirire ni matiga kindu thiini wa tiri ucio. Heno urimi utureta conservation agriculture kana na githungu turawita regenerative agriculture. Amwe arimi aria magwikinyetie makigathiriria monanio maya oho mari na mendekithia kuri ahaririria amo. Uhoro wa kurima ri ndonaga portion kali no gethe indo nyingi muno urie na wendie ungihũthĩra uria tuona uria mũndũ athia athomete na ndona uria nguragia ndutiganite muno no ni nguthi kuongerera maundu maria ndathoma muno ni undu wa gwikira fertilizer kuhura dawa ni maita maiganona koguo niguona ta ina umithio. No nyende kumoria mongerere kaundu kamwe hari urimi wa kahua. Urimi wa kahua niguo matari mahota kuongerera maundu maria maingi tukoraga ni maundu ma vegetables. Koguo andu aria mari zone ni cia kahua matihotete gukorwo magithoma makiria uhoro wa kahua uria kagi gutungatwo uria kagi gukorwo gagikote. No mwena-ini wa mbembe o mwaka ni urathi gakora ati hari kaundu ka mbembe keru kana kuri na mbembe ingi njeru iri thunduritwo ikuhota guteithia murimi. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.